Thutha wa mutirithania wa munini wa president Rigathi Gachagua gukorwo agituikania gitaro-ini gia gatagati ga bururi gutheremia ngumo ya ngwataniro ya Kenya Kwanza. Nione munisalimie. Icera ria umuthi matirithanite na munini wa president Dagitari William Ruto mwena wa Nduberi, kaunti-ini ya Kiambu. Ihenya-ini ria kurangira uge wake na kuguciriria kura gitaro-ini gia gatagati ka bururi, Ruto na mbuto ya Kenya Kwanza ni mokirire ngwataniro ya ng'ethaniri yao makiuga wendo uria urageria gutambirio gitaro gia gatagati wina ucuke. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura. Nyinyi mulimpinga, nyinyi mulimuanzishia kesi, mulikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Tarehe 9 mwezi wa 8, hawa wananchi wa Kiambu wameamua kwa kauli moja, kura zao zote watamwaga kwa debe la William Samoei Ruto. Atongoria ciama imwe rungu rwa Kenya Kwanza matinekinya mucemanio wa umuthi. Ara ni hamwe na mutongoria wa kiama kia Tuji Bebe wa Kenya William Kabogo, murunawe wa chama cha kazi Moses Kuria na wa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ. Ara kiumia gĩkĩ makoretwo makiuga kwĩna muthutukanio wa ciama ngwatanĩro-inĩ ino. Ile kura itapigwa hapa itazidi ile ilipigwa 2017. Na hawa watu ya Kiambu wanasema hii ni kura yao, kwa sababu wanataka kupiga kura ya kupunguza bei ya unga. Turenda twe Kenya Kwanza tugoithie bei ya mutu, tugoithie bei ya ijuria tuhuthagira o muthenya, tondu thirikari ino kuma hindi ya ngeithi indo iria Kenya mahuthiraga ni bei na ithiete iguru muno, na ni Kenya ingi marakoma matarite. William Ruto oya thirikari tuguthie nake ikinya gwe ikinya tuhakikishe ati hindi agaikarira gete mweri 9 wa 8 nayo Kiambu tutakuwa mbele pamoja na hasra. Ruto eranĩire kũgacĩrithia wonjoria na ũrĩmi wa gĩcigo gĩkĩ hamwe na kũgitĩra ihoto cia wonjoria. Rĩrĩa hujĩtio na kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa kambini ciake mũthenya wa ũmũthĩ cikwambĩrĩirie. Habari njema, tunaanza mwaka huu kupanga ajira ya hawa vijana na kupanga mambo ya kilimo, ndio tuondoe njaa na tuwapatie hawa vijana nafasi ya ajira. Mwananchi wa kawaida anaumia zaidi. Mwaka jana bei ya lita ya mafuta ya gari na pikipiki ilikuwa shilingi 109. Sasa imegonga 160 na wanaendelea kuongeza. Ukipandisha mafuta unapandisha bei ya kila kitu. Nataka tuwe na usimamizi bora wa kiuchumi, na ndio kwa sababu tunasema uchumi kwanza na yale mambo mengine baadaye. Ogwithio turamoria ithuothe tukorwo twe hamwe, turi andu a UDA kuma iguru nginya thi. Mbuto ino ithing'ĩrĩirie no ĩkayũkia ũhotani na ikereka rĩa mbere rĩa ũikia wa kura. Kũhũthĩka kwa mbuto ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri kũhũthĩrĩtwo kũrikĩria mĩri makĩria oro hamwe na kũgitĩra kura cia gĩcigo gĩkĩ rĩrĩ itigarĩte thĩ wa thikũ 50 gĩthurano kĩnene kĩhanĩke. Ribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nduberi, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.